gukena ni acio gukenari maiguanagira Ngai ni atumaga andu acio iguanirithe tondu ndakwira kuiguanira tha ta hinguru ndakwira kuiguanira tha ni ta account ire withdraw hindi ya thina togo tori horo murinde kai ire withdraw times of need na he utiganu wa kuigua tha no rimu hari andu makome no rimu mawitaga tha tondu ndirabatara ungue wana tondu ndira kuiguira tha kore ndu matekagira andu arega advantage tondu ni uritha tucio uri mwira itha ciake ikoragwo ona maithori makao haho we thi uri mwira no hau ni ndaragira gutangatangu mimi nilikwambia hutanipanda fanda vile unataka hasa thani nyingi pio lakini don't take advantage yes tondu kore andu makomo yao ngani ni muhoreri muno urenda guthi kwa abui abui ni mukuru weta thi urio gutiri kindu tangikune no kurutire guo mwiri kore andu mahona ucio icio titha ucio ni urimu okay to no nginyo menye tha cia kuigukinya ha you cannot give what you don't have absolutely don't heana kirio tari na ndungikirio heani na ikoni oi ukuhe ibuku riro tigwo kinegena icio ituma tha so uma mwionanio tigana nayo tigana nayo wachana nayo wachana nayo tondu gutigirirwo haha kinegena ino ona uria ndeka ucio ni tarhoro koragwo na nguku tariugo na ona ng'ombe ikamagwo itura nyima na mutingimenya ne kamagwo ikirite tu iro no wega wa Ngai igakamwo ikahe andu itura iria nikuo kwandikitwo itura riothe kuma kwa nyina Kabiru kwa nyina Berithi kwa nyina Benina kwa nyina Ruguru ciothe nginya kwa nyina Njoku Kimani no ku iria atumia ciothe ndagweta ni agwitu ni amami ina iria rigiragwo kwa mundu umwe na ni ng'ombe no imwe nekirite ki reke ngukwirekie itumbe ritangihona mwana netanarekia abadia mbere ndigwa mundu aragora nganga ta ngukwirekia tondu mbere kaisa Njoku iguru ikaugira hau kakikiku ikauma Njoku ni gathithingira ine wanake kagiko ikagira riko ona no tiga itaginya iria mumirite ne karba kogiko tutondu wa itumbe riu turi andu mahana u state nyima state ta Boston gokwe mwene kumenyeka ni heli itumbe riu ado yani you know you are not effective, you know you cannot make any on had impact you can make in anything you are just impactless nice and messy gokwe oreke gwire inegenero ya making attention ni kwirado muharirie leo ni hende na kurekia ni kwamba kuhua kihoni ni ngurekia guku riu ikarai mwihariirie igathithingira ikagira ndana keleme kuma menye na mumenye hingo o yothe no ndionanie no ndamborokie mkono wangu juu yenyu muone na no ndirenda kumwira itumbe riu niria guthondeka gacwiti murie tondu mwetuete igathiri kukorora kuri ari kuhira ndio wona ingira riko ni kurora kuri ari kuhira ndio kwetiga ya ngora iria tiga gukie kindu tengura icio ndirarehekera mukwenda riria rirekia riu kinya ngambwira ndio mekomenya tondu nigamba ukora kiuga aya imoria nendarekia negwa mwekaga monore mwatuire gutire kindu kingi mukahuthira ti wa matumbi ndindekagia mokaria muhana uguo muhana ni undu wakwa ndiye ndemokinyetia hau ria imonore uria murite mau make igacoka yarikia kwigatha igatonya mugunda ikaje kuria mbe hindi ng'ombe kohuria yes na turi andu mero hocio you do something very little gutire mundu utekomenya nikyo ndakwira to twina andu in our lives brand yourself tondu once you are branded critics matire mathokia brand tika no yoguo critics matire mathokia brand tageria to muthi na tutikirihitwo advertising gukenda kugwetai no ni usondere nyuagwo muno tathiugerie na kumihura na WhatsApp na onako ono miandike ku rucio ne kario no inyuagwo tathi mutambo uri tuhuthagira wa thimu ono gerie kuga ate ono gerie kuga ntoyo bonga point ganto yoki ndungihota kuhura brand ona gwenda kwaja gukuhuthira ithuĩ riu haha ngwire hindi ya campaign cia kuma 205 cia kindu gitagwo constitution no kana yes and no kuma hindi yo nginya hindi ringi nginya campaign iri irariho ni urathira gukoja ukaigua ri tuhuragwo royo meeting yes sometimes ndungihota na ugeragia gukahurwo ona wathie handu ira nyeni nyomokaragwanga we are a brand imagine
ikorwo tutire branded tungiathirire tene na wenda kwaga guthira brand yourself oi wale hikaga murango akaigwa wi guku kungi tare thakaga muno njiguite nginya atongoria na kuguo othe makiaria nginya magicinurana wewe utakuwa unanionea view sasa yes good we brand wagia brand that's all todo brand nene ukira brand yes na odo na ndio ka avudithia todo ndugire marajuria how do you brand yourself I'll teach you guys teach you na ni ho gwirire when you are in the process of giving yourself a brand no ginyoge na challenges na ndokamake muti unene haga ni kurekia mahonge mamwe ugitura na mothe mamunyuaga kahoma no muti wara ihara maya magaitika kareha ugituria honge ciothe ora wakonokire ndungikorwo na biti 3 ni kunyuo okay todo honge cio ni batagia kuria na tucoke haria tuma haho 16 16 utonga wa ndurire ukawenyitira o tareirio kuo ona to kumumunya nyondo cia thamaki nawe ni ukamenya ate nie Jehova nenie mukuhonokia ona mugukuri wiore we hinya muno ate ukanyita tare nyondo rwa thamaki uronga ati utonga wa nduriri ukawenyitira tare iria na shinto cia athamaki athe no ri ohane tare nyondo kuonga oguo ni kuga atia na ndarithie Saturday no kuhutia nini hau ati ngainyaga kurengera nduriri ngainyaga kuiguira tha ugekora we bururi utare wanyu agakuhe holy corruption agakora nduri maratathi magukora bururi ucio ngai agakuigira ciugo cia Gitahi Kenyatta kanyoni gakwa na wonwo no ngai ndangirikita Kenyatta wonwo uri wakwa according to Isaiah 41 ngakororo nawe ona hidio ona wonwo au ni ho ngai agatuma wonge nyondo cia nduriri ti ati ukonga makimenyaga hau gakune kuonetha mundu akaigua iria no rirauma no ndiramenya nu wongaga Musa ongaria nduriri I will tell you something. Ndirakurire kirathimo kia nyondo wagia nakio tu ngayaga kunengera riu nyondo cia mabururi no ririkana twambirie nyondo iria inyumba nyondo cia mamu wanyu iria wongire nyondo cia mutumia waku uria wongithagia ciana no anyita nyondo cia muciari na hatukiuka gutire na agenda nyondo umuthi uyu andu ikikirumi kiao kiumite hau Heke Jakubu no rika hano twambiririe rugendo twambiririe Jakubu thini wa Kĩambĩrĩria 49 verse 25 Jakubu kirathima mũriũ akimwira Ngai agakũrathima na irathimo ciothe cia igũrũ ona iria ithe mĩkuru-inĩ netiguo cia nyondo na cia na nĩagakũrathima kĩrathimo kĩa nyondo na kĩanda no anyita na kĩmwĩra irathimo icio itikamuuma ruototia hĩndĩ ĩngĩ ndĩrĩ ũkande gũthomithia ũhoro wa kĩrĩa gĩtũmaga mwana wa mũkabi ainamĩrĩre aigĩrwo guoko haha kondo no mamenye thiri ya kũhutio haha kira gitumaga na ithuĩ tũitĩrĩrio maguta ora gũitĩrĩrio maguta agĩgũkunũra rĩki-inĩ nginya kũhutia hau tondũ gwĩ kĩrathimo kĩa ruototia no anyita ruototia rĩu rĩ andũ arĩa maumaga nda iria ndakwĩrire atĩ maandĩko nĩ maugaga atĩ nĩ gũgoka hĩndĩ gũkerwo kaba nyondo iria itongirwo na kaba ndere taumire mwana kaba nyondo ya thatire nĩ andũ arĩa makoragwo mehereirwo tha nĩ Ngai muthenya ndĩrathire gũcerera rĩrĩ my only uncle mama akoragwo na brother umwe na no akimenya rĩu mami hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ na mathĩna atũnengeraga my uncle rĩu nĩ tũkiraga ũguo tũgathi tũkamũcerera na nĩ iguaga atwona nginya akarĩra no rĩu hĩndĩ ĩyo twamũcerera tukiaragia kwanja no menya nginya mwaragiria gatuma-inĩ ta wona mũtirenda wakane mũno nona kũririkana thikũ icio mama twamwe tamaka tũkwendaga gũkũgeithia mama akanyita reke ngwĩre kiugo kĩmwe mama o wothe wa mũndũ nĩ mũrogi ako murogi number 1 ni mama wa mundu na ni wikaga wega ti mama orohikitie tata wanyu ucio ndari horo no akiahoire ndari ruhuo no orohikitie tata ami tata wanyu rocira ni no baba wanyu kana gacira ni na nyukwa ucio ni murogi ociaranĩirwo na baba wanyu ucio ni murogi na marogaga no igua kiroti no athwe mukonyo no igua no mahoya nginya marua andu acio ni oru muno wenda gukira makionagwo na muno rire kicio ndigire guka wa ino riria muri muigua ri mumurie mama wa mundu arogaga ati ni agagwira okagari
nä Thursday Thursday muthenya mena gatungo acio morie ndeto icio nä magåkå no o ũguo githĩ to ũguo kĩrĩ mũrathimani kai twĩtũkoraga gwa ithito gwake arogaga na kanua arumaga na kanua agĩkaga na kanua no akĩrathimo kĩu gĩa ruo totia ngĩigĩrĩrwo guo nĩ mamaguo akũhe irua akũrathime nginya taru nginya ndona matari ona gĩkũyũ-inĩ tene mũndũ ũtarĩ ithe arathimagĩrwo kĩhiko nĩ mamawe nĩ wanyita yagĩkĩingĩra thingira kĩu nĩ kĩrĩra kĩngĩ kĩu nĩ gĩkũyũ ndikwenda gũcoka mwena ũcio mũthuri ũcio wa maguka mau nĩ mareheana ndeto icio mama wa mũndũ ndagũthi kuonwo nĩgetha ndagakũgeke nĩgetha ndagakũroge na kũng'otha ndagakũng'othere wone ruo ndagakũng'othere ũtukanĩrwo nĩ njĩra enda gũikara kĩonaguo kũng'otha nĩ kũng'otha ndakang'othe nao reke tũcoke haha tũtikorĩrwo atĩ kĩrathimo kĩa nyondo Ngai agakũhe kĩrathimo kĩa nyondo na kĩanda ndere waumire rathimo nyondo iria wongĩrĩirwo rathimo nĩ ũkarathimithagia nyondo cia nyũkwa nĩ ũkarathimithagia nda ya nyũkwa kũrĩ tũnua twa hĩtũki tondũ nĩguo twathomire nĩ wega njikare ngĩcokagĩra Luke chapter 11 verse number 27 maandĩko makuuga atĩrĩ na hĩndĩ ĩyo akĩaragia-rĩ mũtumia ũmwe akĩanĩrĩra ndo-inĩ akiuga we mwathani kũrathimwo-rĩ nĩ nyondo iria wongire na nda ĩrĩa woimire imagine arathimithia Maria na Maria ndarĩ ho ithuĩ tũtũraha tũgeithagia Maria tukimuraga tuhoe no ye mutumia omwe tu arathimithirie ndeo we no wende muno oro nawe uguo twiraga Maria mamu anywerwo no weyurie mami no erwo tu ati we muciari wa ndaku ni murathime we mamu anyu no erwo guo te we kire waciarire ni kirathime na ngi mamu anywerwo we kabonge akomire baba anywerwo akero kabonge ari bure waga kuinuka kabonge arira mutaro kandu akunyociara njangirie kama mũthenya ũcio ngĩereire ikorobia ũhũre werũ kabonge arĩ thĩinĩ kabonge anyitirwo no Maria ona mũraika ũrĩa ũgũciara kũrathimwo nĩwe ona ũrĩa ũgaciara we wĩ mũrathime kũrĩ aka othe nao gĩkĩ nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa aragia ũhoro wakĩo tũroka tũrakinyĩrĩra nginya nyondo ici atĩ nĩ ũkarathimĩrwo we ũguo ũrathimithĩtie cia nyũkwa ũguo ũrathimithĩtie ũguo ũrathimĩirwo ciana iria ironga nyondo cia mũtumia waku ciumĩte thĩinĩ waku ũguo we ũmenyereire arĩa wanatũngana nao mena nyamũ icio tondũ nginya tarĩu reke ngwĩre kaũndũ kamwe nona atumia andũ moya magĩteateaga ũgatiga mũirĩtu na mwana na hau ongithagia agĩgũkacaga mamurumaga na nyondo icio rĩu-rĩ thikĩrĩria haha Ngai agakwĩhokera mothamaki wongage nyondo cia thamaki mũthuri wa mũrata wakwa mũno twitanaga kanda ya gĩcagi kanda ya macambani ĩkoragwo kũrĩa UK to karani GK anjĩrire arĩ handũ kuongarwo nyondo rwa thamaki akenete mũno nĩ tabarĩra ĩno ati ngoretwo rĩu ngĩongarwo nyondo rwa thamaki na nĩ njĩra ndĩramũronga biũ mũrũ wa baba ati tegĩtĩkĩrĩka nĩ athũngũ mũndũ umĩte gũkũ gĩcagi tarĩ mũthomu rĩu nĩ professor UK mũndũ ũrĩte thĩna hakuhĩ gĩthemba gĩakwa na anyendeire hau tu anyendeire hau tu anjĩra rĩu nĩ kuonga ndĩramwĩra mũndũ Ngai akũhotithia kũrũnyita oga ũgĩe ngaĩ oga ũgĩe ngaĩ gũkũ na ngatũ nĩ kũgucia no wahĩtania na igũrũ ũguo ũkoĩ mũndũ mũnyariri we wĩ mũndũ ũiyũirwo nĩ ũiru mũhunjia ũmwe njĩtire hunjie kanitha gwake ngĩingĩra Ngai akĩnjikũrũkĩrie gwĩtĩkĩrĩka to maũndũ mangĩ nĩ biba ĩrĩa twarire ũhoro wayo ngĩhũra injiri ngĩhũra injiri ndiamenyire maũndũ macio Ngai nĩwe ũnjĩkĩraga na nĩkĩo itarĩ sorry harĩ mũndũ ona ũ ngĩtindĩka na niĩ ndĩrakĩaria gĩkũyũ akorwo mwĩna thĩna mwethe mũkarimani niĩ ndikona thĩna na ithũngũ na andũ ona popu ararĩ gũkũ na nĩ baba mũtheru nĩ njugagwo kaingĩ aririe gĩitariano nĩ mũitariano ngithi ndoĩ nĩ tũĩ gĩthũngũ ona macia gĩkana kĩitariano ĩgatranslate proud of his ethnicity morisarugo kagũkahunjagia na kĩ gĩthũngũ gĩkwao benhini ũkaũkwaririe kĩ bonikio kaha Uhuru Park aririe kĩ niĩ ndinde ngĩhũrithania na ruga ciene na mũndũ aroka kanya mathaka gũka haha mũthenya ũngĩ ũrĩa mũirũ wĩ materu mũtungatĩri ũrĩa mũirũ wĩ materu TD na kwanja noka araria kĩu kĩa ma black no nina nĩ kĩo ndaugire na nĩ ngwaria gĩko we ũtaraigua rĩ Ngai nĩ arĩa ahũra mũnabii wa kabira yanyu ye God that's a people of God and the things of our here the father come to here kaya hiyo ndio baba kama black ndungĩigua kĩndũ
ndathire kwa njwa hinde mwe ni ndemwe yes nige njirwo uru to marona demo iro na nimechanaga vituko nikada itorore siko ndara sini amerire la gwejo toja ya mai ka we me ni ndigwa me ye Ginyitaga nikidirero now ginyago kuivete torenda kuga hando werega gotera ha hihu na dosho they are proud of that leo nina niere gigethike hura iji yatinda nina naguga na gikoyo tu andu aria mari kuna to manjo ngiaria gikoyo ri makinyito horo cio wega muno muthuri ucio ndonete acirika ke marugamite hindi ingi ririo nire marugama makiuga ngai haleluya injiri gigicika makigatha ngai agitonywo ni ngoma agikirwo rimwe ndikanonire ta nguthira andu acio ndieciririe atia agitonyo ni oirwo agiukira kahora githia kira DJ voga microphone koma maiki ke Jeff ni rahora kwa yalia kurora DJ flow ndo ni agithira agioka eka haya agioka ni tete maiki okire tari kujenjeria ndo nyite ugo ayiko tari kujenjeria akijira wacha tuangalie shinda ni nini ogo shinda ni nini akioya eka DJ ugo agiakirio toni okohoretie akirando kama tumesimama hivyo tunaendelea agitake over riu urore thoni ciakwa we how ngithigo ikarathe na ni athie na mbere kama mlivyo simama hivyo wacha tuendelee ndajariirie ngithingi ikarathe githomo gigithira gukihoyo ari andu mahitua kuhinga na mahoya kira mutumia yake andu ari wabici kitoro wabici oka kijira mtumishi umetubariki sana huku watu hawajawahi kuwa wamesimama hivi mpaka nikaona nikate hiyo roho niliona hao watu wataenda anga ya pili nikilipote dako hivile akiri uigwa muingira uigwa uroneka nginya wakuga nginya tine nire ndocio nimeguthie can you imagine and from there our relationship died just because of the favor I had kanithaini natiashirika wagirite ona ndiraki matwara kugoreka gwitu nginya wageci gwitikirika ni kiama wageci ucio mutumia akwa tondu gutiri mundu ni uhonokaga tugathi nake gwitu andu aya ngai gutiri mundu ngithi ndakoro na wageci gwitikirwo gwitu ate ni mundu ndirongerera thini wa kagunda kau ni mundu ngidarehe na ni oyo okaguciara yari bara nene muno kumaiguithia he mundu ngiuguka na no witu riu coke wana wetande andu ngwenda gaku jirasi oiru mudojo ni tekereka ni andu akwa nduraga matire maugiriria matire mani appreciate why him why nagiki nikyo kiriaga andu nagiki nikyo kininaga andu ni nginya my juniors magehunjia kungira nikyo gikeno giakwa ndagia na mugai to nditura kigongona ile gukura ndirakura waigwa bathi ndo kamenya na mwaka ungi wongerereka my joy ni konga inora hore mundu ari anderete ahore injiri nyone na de jamiari itandatu ni kwega nine ngeje ko go slow jomokata rege ngeje no dia we no chomoka go uguo yes nine ke ujuwe ni de jororo ko kirithia joke hagwira banga ke undu gya kujugira horo ni njara na maundu maya ugurire ngui kabuti na toshi na ifuri na mukwanju nyita hawa jiko nika kunewe nika tuma wogage nyondo cia thamaki no angikoi mundu mururi aikoro imono huri adocio ni ndiramona oragani ara moragaga iheo moragaga maritwa maikaire ndundu mikawaini makiuraga ritwa ria mundu mukiassassinate character ya mundu mukiassassinate wira wa mundu mukiuraga relationship mukiuraga mohiki mene ati mama magwika miteigiri imwe ikaire haria ikibanga hiki na kuri ngigithurai ikiuraga hiki ucio ya kuraga na ya kufanya kuri andu me kanitha tha icio tuko makihoera wajiko ngai ya muturi na muturie kuri angi me handu kayore makiuraga wajiko mara mahoya-ini kai mundu ucio tangihurunjuka njake gukamuigua kuri andu maroria mugachoma mana nao ha makoro mena upper hand iguru riaku akone wena microphone bio tari nigetha guconorere mbere ya andu nigetha kumanie ara moire bururi makigirira cia ndama matohoyagira nikyo matari manyumba no hanyita ndakwira let me tell you something ni kuri andu mwe haha
solution kuri me haha magetha ni amakenja irima na mundu ni umwe andu acio ri ungenda kama menya ta hingure ibuku ria Hosea ndi Biblia yo njerera uga atia uigue kiria makona Hosea kenda 14 Hosea kenda 14 Hosea ndi era Biblia era new version eno ni ngoraga ina maundu yaragia mundu akarigwo kana eka kunyitana no ni ho tokorora ciire nigetha ci taste the best verse 9 chapter 9 verse number 14 iruga atiriri kuringana neno mahe we asa tabiria 14 nigetha uigue ni oragani aya okay no tabiria 13 ni 13 ndirakwira uhoro wa Efiraimu utarie ta uria nyonete turo akahandwo handu hathakaru no riri muragani niwe Efiraimu akarutira ciana ciake good mahe ona tiga kuga wega mahe we Jehova kaine kionge mahe ni ndinegwa wekira umfu ona ndona mathikire maraigwa he kindu raga mahe uga wega muno ni kumwira Jehova mahe we Jehova ri we Jehova kaine kionge mahe ni riu thoma chiko thoma riu thoma na wekire ori tupio nigetha uigue tiriri Ngai witu agutunya kirathimo kia ndano wa thira agutunya kia nyondo no wa thira okay mahe we Jehova kaine ki unge mahe kimahere havri hega ni sokira ringi kimaheriri that's very mahe we Jehova ri kaine ki unge mahe kimaheriri derie hunaga ona nyondo itariria naguo we reke mathi Uganda reke mathi China ni maikire ndege ni mathi nginya ona India ni mathi tu ni mathi nginya Canada ni maiyore Germany ni maiyore Tokyo ni maiyore New York no mahe ni maiyore nginya guku gwitwa Istanbul no Jehova okuria mariri mahe ndo mahe Jehova kimaheriri derie hunaga ona nyondo itariria what does that mean that's a curse kagorie kindu kimwe dayo nyondo yothe nigetha imeiria activate gone kira kiumanda yeah riu ndako gutiri nondu ici tingimairia kogwo ni waninirwo kiria kingiuma kiria kingi activate iria hatiri number 2 nyondo itariria ndiokago na italia njirire nyondo ya mundu wothe ngiongo thiku 7 kenda 10 yongo romaniriirio ona tari na ihu na tari murito ni kumairia ekiromaniriirio ri no mukuongi uyu wina patience iyo ri athiko 7 kenda 10 italia atiyuga kanyamo itari kindu kuma ona ngio muthenya nginya hormone cia ku sense he na muongi ciruteri muongi ucio ri no nga muongi for hire Ocho. Haya dumoy. Ocho neka haya. Ocho mwagi for hire. Kana on hire. Mwagi on hire. On hire. Uthi ukondo kiraga andu andiketo ongi for hire. Negetha eherio kibangi kwandikitwo for hire ndikiro on mwagi on hire. Gutiri. That means atiriri. Nyondo ici waheo citari iria ri. Ono ngicigucia itikindu ikoima that means you labor for nothing tondu wina kirumi kianda na wina kirumi kia nyondo tanyita gucokerera wa njiko gucokera mbogoti gukira kirumi ndana nyondo iranyitanira ha tuthomete baita maigana riu ndana nyondo kurathimwo ni nyondo iria ongire ona ndera waumire na kemuthira gukena kwihindi mukoiga atiriri gukenari ni nyondo iria itongirwo na ndere taumire kindu ya thatire tarara niki utoro wa mundu urathakira ndana nyondo niki na kirathimo giki kia nyondo ni kira ndumeninire ni kwagatha riro kunyita mundu gaita thakame warumanda yaku ngwire oragani nikyo Ibrahim akiro aheo ndairia ihunaga niwe nikiro aheo ndairia ihunaga tondu we muiti thakame we mutunyani he indo igiri irumaganda maithori na thakame tondu ciere ciumaganda ciumaga mwiri maithori maumaga mwiri magatata thi thakame yumaga mwiri gatata thi ikarumithia nda ire tumaga nyondo iria ukahaha ndari ndiragucokeria thutha hanini
mwana umaganda ya nyina ekiritwo ni muthuriwe kana ni mundurume okay na nikio ayufu akerera augire atiriri maruri mwetekerire niki by the way ndo thomangire hau Job chapter 3 verse 12 nigetha tuciarithanie tuhikithanie maandiko mau ndekie kiundu giki we marry them Job we marry them kiu nigetha ngukika muno we marry them tuhikithanie we marry them tuwaoe the Job chapter 3 verse number 12 chapter 3 verse number 12 tiro mundu rathimikite ni hoyo muthi tafadha na bishop na mundu gito Reverend Sharago engineer nyoro ngai akurathime kabuda asante sana thank you very many ni ondoke nie ndamukeirwo maruini kana ngiamukirwo nyondo-ini ate niguo ngiongage tiga niguo riu nigukoma ingikomete ngakira riu ingire toro nikuhuruka ingihurukite kathoma verse number 22 oyayoi ariani nema Asha thoma verse number 11 on the same okay niki kiagiririe ngue odaciarwo niki kiagiririe ngue odaciarwo niki kiagiririe nduekane niki kiagiririe nduekane odoimanda marure mamire arigiro kuhinya maru manjitikirire niki ahingurire maru niki ni ndamukirire maruini haha ni ngai akuimite nda ere ciaraga akuhere hunaga acoka ima nyondo ikaria ugacira ni gakuhura maru ni wonda bebe ni rinda ere ciaraga waru ni rinda ere ciaraga eguo dramuthi ni rinda makondo ni marinda maembe ni marinda ngai akurumira nda indo ciothe ndakwirira rumeire kaini amuri ndaruma tiri reke njuke haria ngukwiraga indo ici nyitanagira ha nigetha mundu akarira u ndagucokerera ringi riria wauma nda ya nyukwa wauma uguo mundu akorohetwo ni njogu na njogu yo niyo hitagwo thigira thiini wa nyamu na wanjeria thikagwo tiri-ini na gutire twaragwo kundu kungi ithikagwo tiri-ini unachimba chimo inawekwa hapo oneria sinagwo incinerator-ini yothe iyo mabaki majivu muhu cokaga muhu rukungu-ini mundu wothe wi muoyo turaria nake haha akoragwo munyitithanie na waya itagwo athi ni njogu na thigira kigwa mundu akiuga gikuyu aya rikirwa thuri riu aria moikirira akiuga kwao ni kuugaga thigira wakwa wekahuia taru hanyu hetagwo atia kahuti riu nie gwito ngimete Muraga na thigira wakwa we kahuti uguo ni kuga njiarirwo kahuti miri yakwa ikahuti ni kuthigira wakwa thikitwo generally thigira wakwa we kahuti kangima Murang'a Kenya Africa thi uguo wiko ona kono athamire guku ibururi ungi we thi ni handa tugaita tumatura riu ri thigira uyu withi warageria tiri riria nda yaku yarumwo athi iria hutitie thi yaku ni thigira ega kazi kire gothe kihandagwo uria ngai erire kaini riu ni ndaruma thi ni undu waku tondu ndari muka akurumiro nyondo cia nyina ciari ndume ni thina igaciara muragani riu we muragani uyu ndaruma thi ni undu waku kwajira muragega muno nigetha iciaraga thorns and thistles ndakuri horo cio hindi shonge na migua thorns and thistles aya gugu toni mukurima yara matarimaga migunda biashara ciao cikoira thorns and thistles ici ni cio irumirie tukore tukeri horo wacio ukerutaniria piu ukona munyakane guoyo na runyondo ni ruo ruria rwa thamaki no gitu kuongeruga kunju irugacokio brain na furane kahingo oka kamera thorns and thistles gaya kuimana mabiu no heka hega kwa gai akikorathimira kindu ni akorathimira no utigire ni kwenda kahega kwa gekiri oguo akienda gutigithia nyondo ni nyina ri ni kari so much attached na nyina no muthi ni ndi ndona oguo nyina thia kawa kibiribiri akahaka nyondo akahakira ri nigetha gatikongeri woka akonga gaigua ni nduruga karuta iria rege kugucetie akahaka oguo igamera
Giko ngamiu. Nyina kari ko mwana aronga ta kumbe ni iria arekaga rikoro haringi. Riu nigetha enjoy nyina ri. Ongaga nyina atika kuhaka onga igwe ndega kamura weka pilipili. Ndere ndangiongerera kari kachumbari. Wapi pilipili? Na kauga weka. Kachumbari. Kachumbari. Aya. Kwa umbali. Weka. Dia letari. Weka pilipili. Dia jua ngogu. Akahakirwo akoga tu. Na unaona next train. No ni na neema. Ena neema. Nenda kuonia nyina. You are not doing anything. Igoro rigi nyondo eno. Nduri udurika. Atigire ni kwenda. Riuri. Aigwa ni ahona. Kiria Ngai egukurathimira ona kihakwa biribiri. Ona credit na haters. We urekienda kwa umbali. Reke mekire biribiri urainyonya kwa mbali. Urahura nayo tu. Ona mahiga hingo. Ona maiga ithuri ciao mbere ya muhonokia. Ona marigagiriria kandere yari nguhi. Yetagwo atĩa Zakayo yakĩhingirwo nĩ ithuri ta ici ũguo ithuri ũguo ta rĩu tũnyitani tũgũtũhinge haha ona mũndũ ndangĩgera ho hatirĩ handũ nginya boy akĩhaica mũtĩ igũrũ kwĩna andũ mena ĩni nyondo akĩhakirwo biribiri mwathani akĩmwĩra mwathani akĩrora mwanake akĩona no ũrang'ang'ana na rũnyondo ona na biribiri akĩmwĩra rĩu tiga ũtinde ũgĩthĩnĩka ranji ndĩrarĩa gwaku ũtahaicĩte handũ igũrũ tũkũra metha ĩmwe wehanani haha tũrĩ hamwe koguo ndũgũthĩnĩka rĩngĩ. I'm coming with you. The naysayers makirakara muno. Andũ maigĩte ithuri makĩigua ũru mũno na megũtũra ũguo na maiyũire thĩno maiyũire kira handũ menginya kũndũ gwĩtagwo Hithuru nginya Hithuru nginya Jomo Kenyatta nginya Tanzania nginya Uganda nginya Amsterdam nginya China nginya nginya Atlanta Georgia nginya Dallas nginya Nairobi nginya Naikuru maiyũire ũguo maigĩte ithuri nĩgetha ndũkone no akorwo Ngai nĩ akũrathimĩire nyondo cia thamaki ona hakwa biribiri na akorwo we nĩ mũhĩngĩcanĩte na igũrũ ũkagĩa kĩrumi kĩa nyondo ndakwĩra o kũrĩa ũgathiĩ thorns and thistles na ũkwaga ũkũrũra we ũteng'ere tu ũthiũrũrũke no ndũrĩ na kĩndũ tondũ augĩte ndakũheire nda ĩhunaga ng'ombe ciaku mbũri ciaku mbembe ciaku biacara ciaku gĩthomo gĩaku nĩ kĩhunu hunithĩtie nda okũrĩa ũgathiĩ nĩkĩo kĩragũkinyĩra kĩrumi gĩkĩ to gĩ tĩri-inĩ no geraga tĩri-inĩ ũhũragĩra biacara tĩri-inĩ ũrĩmaga tĩri-inĩ ũthomithagĩria tĩri-inĩ ona wakora ngari ũtwarithagĩria tĩri-inĩ ona wagũra ndege yũmbaga tĩri-inĩ koguo cash is following you na ndarĩ nĩwe activataga nyondo nĩwe activataga nyondo ona mũndũ mũhũtu nda nyondo itirĩ iria tingĩruta na nyondo ya gũciara ĩtarĩ kĩndũ nyondo itirĩ iria na anyita so nĩ ngagĩkũhe ũhoti wa kwĩnyitĩrwo tondũ wa ndũrĩrĩ tarĩ iria na icio awathamaki wongerwo nyondo rwao nĩgetha ũkamenya nĩ Ngai na haha rero atĩrĩrĩ Ibrahim ũcio mũraganire kĩmũhe rĩu Jehova mũhe rĩu nĩgetha we waheo ndere hunaga na nyondo itarĩ iria-rĩ ũrutufanya kazi ya bure ukifanya kazi ya bure ururage tu urenda kuririkanirirwo thorns and thistles acoka kiro you'll be just a fugitive and a vagabond ugutuika muri ukurura wira waku ni guthie tu gutuikania with opportunities fugitive and vagabond nduri hindi ukona kiri uria uracaria ndukamenya munyaka niki you'll never know peace you'll never idea thakame aria matoma mundu ite maithori go makanyuruka ni ng'ani wa njikoguo maithori macio ri ngoro ya watihia woraga ruo ruo uiguithagia andũ rĩrĩa ũkwekera mũno karatathi wandĩke maũndũ rĩrĩa ũkũingĩra online wandĩke iũndũ rĩrĩa ũgwĩka rĩrĩa ũkwenda kũ-destroy a heart rĩrĩa ũkwenda gũthũkia fame and glory ya mũndũ rĩrĩa ũkwenda gũthũkia rĩrĩa wĩkwarogio ũikaire mũno nĩgetha indo ithondekwo rĩ ũkue ndũgiti icio woherwo the paraphernalia ĩyo ũkue nĩgetha ũkanine mũndũ kana wĩra mũndũ kana kwa mũndũ rĩrĩa ũrascheme kũbanga kwanja ta ithuĩ ethaga ngwĩre kaũndũ kangĩ itarĩ ndakwĩra gethaga thakame ya mũthega ndĩitagwo thĩ tũhũ ũrĩũria we togũtongana ũtukũ nao nĩngwĩraga gũtongana ũtukũ na thakame yethaga ndĩitagwo thĩ
ngita thakame ya mwithaga ndogathie kundu wendi popote nduri hanene ugathie ruo rutakugwireire ni maraigwe wajiri no njikire mwithaga ndakoria ndo na matire utinda makiria tu story tuige na menya njiko ugaga maririgana ithuothe turiethaga mwithaga pio we mwithaga Kama hizo ni mwithaga ukani mwithaga ndio kile tukiambere we mwithaga ni wapi ruga ari turiethaga mtu atuguze hivi we ndio kutoka kwa barea maina don't joke kwa barea maina gatoka gatuko niko turitaira hawo tuko kareke bas riwire Jeff wire Jeff andwa ya gutoka baini we drone hayo no ndo wire Jeff ate ethaga eri utuko wire Jeff koinange atuite show ethaga eri it will be fire oh man igakorwo i mwaki atuite bench ni ojira atu maundu twega twethaga thakame cia ititagwo thi utihie mwithaga nukuona ruo beuri mauti maundu maria makiri maundu ire lake ngai urororaga mihiriga yothe ri nego karata riu andu ire manyandikire makonye wamona mageithie inywe na bishop inywe riu mwaragire maundu maya negoro maundu we inewe mageithie ngwenda kwira atiriri ngai ni akaheana nda ihunaga ndu andu aria moko mao meri thahu na ngai aheaga andu thahu na thahu na tondu ni kuri kindu ari kihoro akirimi kia nyondo tuingire kingi eni muthahe nake kamuhe thahu aya ngomakie ngai angikimurumira irio cianyu na ndakwirire ni wona ngikira uguo na ngenda kwaherera andu ti andu thuire aca no nyende tutindage nawe no nyende tutindage na arata tukuanite na mugongo no tugukimenana ugugithaha ugikimathahia ugukiboco riaria ndeto temwe warie muri kigerangania metha iguru mumutamburukie cigukirehwo gukira ndu mahunagira makiaria ndeto cia ng'ania ugukiprovoke ku discuss somebody yes no kimenya ndu ni maundu mau wehe ndu maepuke ondoka koni ukujitaka to discuss muini muna kana muhujia muna kana kanitha muna kana mutongoria muna kana mumemerekia muna don't count me in. I'm busy thinking something else that can give my children, can bring food on the table for my children. I call kina tora legeti gegerera irio metha iguru wake ndutire tare wiki eno gatumirwo kaundu siko ni ukionete bishofu oreko marara gioro anju ate muruna guo ate muruna kamuria muruna no ate ore mukoragwo nake oreko ona rumwe githe hatire oreko do they expect amakoro monete muruna aku bere yaku anyway sikoreke ngwire undu mwe ona ngarigwo do they expect that I don't know you don't know so what are you trying to ask me? You know and hizi ni siasa lazima tutagonga siasa pale mtu anaweza na ndio tuna choices to make etiguo na mukire mtu akona right. Kenya is a democratic country and you have the freedom of speech ona nini ndi murugamo wakwa wa yote ti muno rita riri ati nitokete mahinda ngwiraga maundu mamwe mari andu matumaga tucokerie muthuri uria tuhete wira guku SK ngatho ni freedom iria turuireire we mwenyewe muno tondu tani gutiraragio ndio kana thiko ici no na social media ici kinya munene ugire ndakwenda ma Facebook kana mato na mauga goro nawe maundu mari ari mungikora kuo ni uroraga ukarigwo katuikaraga ku nikio ngwirire ningenaga muno ati tareu na kuria matura-ini maundu no mage gukinyira ndore mikara nako. That is true. Wajuka handu iterenda hore hanini Ezekiel chapter 4 Ezekiel de kirathimo-ini kia nyondo kirathimo kia nyondo Ngai niaga kuhe nyondo itairia na nda iria ihunaga nda gitumi ti nda iria ihunaga iria ogore kuga mburi cia kwihune migunda ya kwihune migunda ni rinda atiriri gutingiciara kindu gitarenda na migunda tukaga maciaro ma akereke kira gituma migunda tu rohoro wa thons and this chonge tondu mugunda ni uri kindu gitagwo maciaro maki ma mugunda ugo mugunda ni uciaraga to ni uri nda ya guciara ungigithio ukora ni chongeri nda yaku ni rahuni mugunda ucio ni rahunire ona oikarite no wekira bataraitha gikukiuge hunagio ikairio
ehunaga ika irio muikaire jana matawa nekahuna ona we muthomu gatuka useless ugathomithia muiritu acoka gatuka useless anyue bangi na thigara akororete gwete baba kugaga atia ni kuhuna ni nda yaku yahuna nduri na kirathimo kianda no ngikona waciara ciana na ndire guguita ciarite ndi ciana thaithagira Ngai tu he kirathimo kianda ciana iria njiarite Ngai witu citikana tuike cia kuhuna ndayo ndikana tuike ni yahunire cikanyuma na thome uria nyumaga maitu na thome uguo ngirite uguo ngona ngari yaingira ngakora ni mwana wani akipaki ngano ndire maithori maingi muno agikoro ndirakuirwo tu na yakwa ngari yakwa ni mwanaka wakwa ndiraigua tu cui munene muno tondu ndikiri ndona uguo ringiri iri agakiingira na yake akiri uguo ndoroka thigua etiguo uguo ni kuonania ndere ari tindime ithe ndoroka thiwa mukwendwo na gori akenaga na gukoma agakoma agakuragia guku amenyire ati gutwarithagia barabara riu twaikira ku waharire ku one na rigire ngamwira maundu maingi ngamwira ona kumuthenya ndiramutishite ndegegerete iguru hau haitu ndende kumutisha akene ndegekagira hau iguru igerete hau helicopter ngimwira na wangeci ni eguthie ucio mutumia ni eguthie riu akinjuria niki ndingihota katika ndauga ndege wethambio ikare hau aco karekeri hica kacio kanjua ndagare ku eno yahitukira ha tani yaku eni na njugire thambio ikare hau moya kaya arvania thoki kamwana mangiguthea Moses kuria ri no ngogicoka ngota kureha akandora uga kanjira atiriri tiga ngui ndauga no wagurukire kamwana mitikogoroka ni kugwatiria ni faith ni kwigwatira na witikio kanjira kora tige kaguo I love that kora tige kaguo ora ya morio you see kiu ni kirathimo kianda mukere ciana ciandu ciikaga uguo yes mundu wothe urathimitwo ngemishuka uma mucie karathimo ni ithe karathimo ni nyina ena kirathimo kianda na kirathimo giki urikanije kufokeria horo wakio augire ni Ngai o activateaga na ni Ngai urumaga tathoma hau uigue thahu Ezekiel 4:12 Ezekiel 4:12 ni hode na ciiri icio ciaku nacio irio icio ciaku ni ugacireaga irugitwo ta ndubuya cia shairi ndubuya cia shairi no korwo cirugite ndubuya cia shairi ni ndu ni keki baked cake keki ti gikuyu keki ni ndubuya keki ni githungu ndubuya shairi ni mutu uria ukimba gugathondeka keki baked cake na Biblia na githungu yaitaga baked cake is a baked cake shairi ni ngano ni uriritwa ucio wa kuingia hari ndu kimere kiu na hari ndu itagwo na Biblia no kimere kiu tondu matawe ngikiro ya kuibia na ciiri icio ciaku ni ugacireaga irugitwo ta ndubuya cia shairi no korwo cirugite na mwaki wakitio na ma thomaiga no korwo ni ugacireaga na niguo mundu gakorwo muthikiri utaiguite haha usirare kabisa kama hujasikiliza hii usirare kama hujasikiliza hii please I beg you haya hode haya ngucokera kuma hari iguru ni getha flow na ciiri icio ciaku ni ugacireaga irugitwo ta ndubuya cia shairi na ukorwo ucirugite na mwaki wakitio na mai momu mandu no cirie ukionagwo ni andu nake Jehova agikijira atiri uguo niguo ciana cia Israeli ikareaga irio ciacio ina thahu ati uguo niguo ase niguo ndacokere ringi haya haya na ciiri icio ciaku ni ugacireaga irugitwo ta ndubuya cia shairi ni ukareaga irio ciaku irugitwo ta ndubuya cia shairi no korwo cirugite na mwaki wakitio na mai teko gutonda kura ndubuya ni nduri tekira rugere make understand ta keki ni ukaruga icio ni ukareaga irio ciaku irugitwo ta keki haya na ciiri icio ciaku ni ugacireaga irugitwo ta makeki mamutu wa ngano keki thaka we keki thaka no korwo ucirugite na mwaki wakitio ti mwaki wa gas
Tiwa gasi. Tiwa gasi. Tidi tofu. Tidi tofu. Tigo. Timakara. Tigo. Ona ti keria ti biogas. Na ti thitima. Niki. Ha turari horo wa mai momo mando. Mai momo mando. Andu handu makamia. Makomithio. Makoma. Magatuika ngo. Ukaruga namo. Keki urie. Ini Biblia tunasoma. Na nikio ni tabakaga. Ni tugamagio ni kiugo giki tu. Kinjikira gorume. Na anything wasiwasi and I live a very cool life because I'm hopeful and useful. My mom. Wajikona ngo kio hopeful and useful. Na get hoya nama. Kirathimo kiada. Na kia nyodo. Wakiria hau. Utonye haria akuhe nyodo. Itare iria nada dhatu. Irio ciaku irio ririaga. Utakausha mavi ya binadamu. Omen uruge namo gutire irio irugagwo na itishe ndogo na kira gikurugaga. Tareke wigwe ogwo neguo. Okay. Ate ate na mai momo mando. No cirie ukionagwo ni andu. Koguo andu ni marona ruga. Andu ni mararia. Na utire mundu taramenya. Ni marona kagas kare wondagira. Ana hari ogiraga. Andu marahitũkara gĩkonia kĩnuthu. Andu ni marakuona. Kana kĩbaketi. Harĩa ũmithagiria. Ndũĩ na nĩ hinya andu magĩteithie handũ ũkuona. Ũguo nĩ wĩogĩraga cioro-inĩ. Ti atĩ nĩ andũ meteithagia. Nĩ kĩoro-inĩ ũgathiĩ ũgataha. Wĩ mũndũ mũhũthĩre, wĩ mũndũ mũrekererie. Kana ona maga gũtaha rĩ. Ũkoragwo tondũ we nĩ warekereirio rĩ. Wĩraga andũ ũkai. Watua gwĩteithĩria na nĩgetha we ũkarogotaga. Ezin we nĩ ũteithagia andũ kwĩriri. Kana ũgĩe ndũgũ na thigari cia njera. Wetha ũkagĩraga mabaketi. Irio cia ngũrwe. Nĩ ũkomithio ũkeraga andũ tondũ mathiaga irabu me ngui. Mauga hĩndĩ ĩmwe njohere. Ahiri wa nginya methera no mara methera njohera ukarigo ke ngui ni atuikire ihera ona tikaba gukage na ngui kirabu moka nayo yari karia mukainuka tamaka rito imagine ngo ndoma andu irio cia ngurwe ngona na bucket ngari-ini inukaga na kana mundu wa irio cia ngui mundu kuagira ngui riu we aciore ni ega ni ngui na ngurwe riu we ni cia guthikuruga mai mau mandu momithitio ni mokarugaga namo irio ciaku ihana dubia ya shairi keki keki ukaruga keki ngai akirikitie nawe na ndo makerora ukiria keki na kadu no kiruga ndo makarora na makende no kare ndo rahũthĩra mufe wa andũ menyo wonde andũ nĩ ũmithagia karuga no karugira ciana ugu na thukuru ciana cia kuri ciyo murugaga naki nĩ mwĩkaine andũ magĩkora maũndũ maya matiakĩrekerea mũno ũguo nĩ kwamenyekaga harĩa gathara-inĩ nĩho ũthiaga ũguo rĩu ta imagine kũĩkaine atĩ ĩkĩra gĩtahi wendo tiga gũthi kĩoro na wanjuku nĩ ũkagĩra wendo maharĩa nja na mũndũ akorwo na ageni akahinga kĩoro nĩguo wĩtwo we ũkagĩra rũciũ nyuma na ageni getha ũnganie ngai no gũikũrũkie to that level tiga corona that level na nĩ ngai ũreka eni agũtunyĩte nda na kĩrĩa watigĩrio na ndũrĩ mũnyaka gũkĩra tene na gũkoma ũtukũ no nyondo cia thamaki wĩ mũtunye iria wĩ mũhererie ndũrĩ mũnyaka kĩrathimo kĩa nyondo ona kĩanda ũrĩrĩaga ndumbũya tondu thigira waku kuri uthikitwo waragia against you wahanda kindu wiraga tiri ona handa ku kuma uthi Canada kuma Kenya Canada niko kunene muno niko nene kwa America no ndenda ukwira u ati kilomita icio ciothe thigira waku waragia wika ngima ukauga eko no tiri mutigetekirie kindu na Australia nda yake ni hunu na Australia nda yake ni hunu ona ndari nyondo ndari kirathimo kia nyondo ndakendo ni mundu muka ndakendo ni mundu rume ndakuri nyondo ni miena yeri nyondo ciaku no ikurie nyondo ciaku handu ha gukuguciriria akwendi no cingatage ciono tu mundu akora na uti akora kana ihuthikage ta manya mararuga hega ahutherire ta kioro ya hau no ngai agwikurukirie wikiro gya kuruga ocia ahutherire ta kioro ya you'll be used utatumiwa kwa mundu wa kanua we mucogothi
we muhurithania we mwikiriri we mundu mwi murahuho mundu ande tohotomu utaisuga sigucuhwo nacio tu naye acuhi nao no arume to gutire kainuka gwake ndere kirathimo kia nda ndagetwa baba kana maitu ndakaigua marito mau gwake Ngai niahingaga na Ngai no akuhingire maundu mangi mothe typically no ikorwo ciana biological kana ciana spiritual kana maundu maria makurigiceirie kindu giothe kid around you na niwe hari cigo ikaraga ukiaragia iguru rigi kirathimo giki kienda ona tutanarikia haha uria kirarekeria kiugo giki ukauga atiriri it is not just about kwaga mwana itondo andu no muge ati twari horo igi kwaga mwana ukauga ni undu ucio wa gukura ati ndangikuma urakigwa nginya haha mandiko ni marauga atiriri kwi hindi nginya riu aria mataciarire practically makoro ni of the best yes aria mataciarire hey de nginya mundu akauga nari kodi nginya maternity nari kohanang'anio tari mwana to they are happy they are happy okay ciara thabai kana thuraku ikugaruruke pio gutire kiugo mwana tani guikagia urugaga na manyamu mau au no mundu akinya akahagira irio namo na andu makuonage unjeraga athongo ha ni ho thongo muga shit you bring out shit there are shit here the area maiha don't bring your shit on my doorstep my ni motorari orwale ketuge filtrari orwama na kide ru ha ti hari ate mwana noke akonywereire agukita kwiruta nawe mwana waku ni mauri ni mai waku yes muka wa muru wale ruta kurumana nawe you are a shit ni are shit you are cooking with shit mwana agucia fangi aroka na ruhio gogwetha yes hau no horo wathuku mwana mukorocia riu ni mo mukorocia riu hau ni kurugana mai mandu kahagira akiunyitagwo ni andu eni ugatuma andu makugethere makiinuka magathira nuthu ya irio icio turamenya makiia mekunenganagiriria ugo jakoria mwagetha ki gutire cithire na gethi shit hau niho mundu ni emenyerere na ngoda kurire siku tawe kila tu if there is nothing to say I know weka tu ni nyendete kwihorerera na nyejugua wega muno mothe bishop mothe angorire hurukite handu ajuria you mean guku gwetha we wiki dama I love it this way na ndakuja kuna ndo mani mistake aga muno they think I'm so talkative ni moka mona digaria makauga ne gwitia ni kuligo ni kitu kwaria tondu tigiti na Bible twarie biashara gatheti hanini siasa we ogicoke okiinuke na ni gitigo enda tutinde tukiugate ndakulude tuongerera nini kwa tiviti ndikitureka ndo mwani na cianyu na iria ciria cimukuya ciene na moya mwani na ciandu mabagia cianyu ndo wana ndo manina na ciene makaya ciao ni wajiko kuma gwari umuonaga ati wacoka mukaikira riu kwanyu ngathio kura nona wange cicio ona mundu munage wakwa ndeto ithirire moingira cianyu riu wani talk about yourself marigiririo inere ukaruga na manyamu maya maya turero horo wa ati tarikia guiba ti Israeli agekaga atia ati tondu kugo horo ucio ati mwaki wake tiona mai momo mando ni kwenda horo ukorwo atiriri ni mai no ni urega mai kai kiheko athire ko muthi where is Mr. Kiheko mai momo maya mando ri ati no cirio kionagwo ni andu nake Jehova agikinjira atiri ogwo niguo ciana cia Israeli ikariaga irio ciacio ina thahu good ogwo niguo ciana cia ikariaga irio ciacio cina thahu tondu mathahu maria mwikite gamu saptonu atonyu na thahu when you talk mukaragia giko mwaria mukaria giko mwatwa gwekana mugekana maundu ma giko mwatwa kwirana mukerana maundu ma giko mwatwa gutwarana mugatwarana giko-ini mwatwa gutindikana mugatindikana giko-ini gamutokoyania na giko mutakuwa wachafu nyote mwathie bunge wakorwo giko mwaumana gukunja giko mwathie haria mwathie gucamania mwigakora mwacamaniria giko mwathie thurano-ini mwakorwo ni giko mwathie magoti-ini manyu giko mwathie vitari giko mukarugana mai manyu memomu no nuguo mugaikaraga taiga ikoro kau kianda kanda no iraririe munabii uyu ni aregire ni aregire we ati akerwo atiriri ati
nake Jehova agĩkĩnjĩra atĩrĩ ũguo nĩguo ciana cia Isiraeli karĩaga irio ciacio ina thahu irĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ kũndũ kũrĩa ngaciharaganithia hĩndĩ ĩyo niĩ nani ngĩkiuga atĩrĩ he Mwathani Jehova atĩrĩrĩ ndirĩ ndegwatia thahu ũguo nĩ ũndũ kuma ndĩ o mũnyinyi o nginya rĩu ndirĩ ndarĩa nyama ya nyamũ ĩyũragĩte kana kĩrembwe ona kana ngĩkinyia nyama ĩrĩ mũgiro kanua gakwa nĩ ndirĩ ndarĩa nyama ĩyũragĩte na ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩthahu koguo kĩnjĩra ngaruge na mai ndĩe mai niĩ Jehova niĩ ndirĩ ndeka ũguo niĩ ndirĩ ndarĩa nyama ĩyũragĩte kana kĩrembwe nĩ nĩkĩ kĩwiriwiri kĩayo ngĩore kĩmwĩrĩ kĩa nyamũ kĩrembwe kĩayo kĩimba kĩrembwe kĩu ndirĩ ndoya ngarĩa na nĩ ndakinyia kanua nyama ĩyo wakĩnjĩra ũguo nĩkĩ Jehova akĩmũigua mũndũ nĩ mũndũ mwega ĩraga andũ Ngai niĩ na wanyona nĩ gũtwarana na ndwarĩku nĩ ndi mwathiritu ciao nĩ wĩra tũrutithanagia wĩrage Ngai ta ũrĩa Chage yugaga it wasn't me tinie ona watu wana nao nĩ ũndũ no nginya tũrute wĩra nao nĩ mwĩkoinĩte rwĩmbo tinie wonire kamũra tinie nĩguo no niĩ twatwaranĩte nawe ũcio sio msimamo wangu ũcio tiguo mũrũgamo wakwa baba ũcio tiguo mũrũgamo wakwa ndekire ũguo watinda na andũ arĩa ũhunjagĩria mũno wahunjia mũga nĩ kũmenya nĩ ũrarerirwo no igũrĩa hunjia ũguo atemang'ania ira marĩ na ng'ania nĩ ng'ania ũkinyĩtie no ngĩkenda wega wĩ separate mũno na andũ acio nĩgetha message yaku ĩkorwo ĩ pure nĩgetha hage mũndũ ũkuga atĩ nĩ kwĩrwo nĩ ng'ania ũmwĩraga tondũ mabũrũri ta ma Rũraya me mbara nyingĩ mũno mabũrũri maigua reke ngwĩre ũhoro wa ma tondũ nĩ tũrĩthi nawe hĩndĩ ĩmwe those people ever at war kanitha ũyũ no ũyũ pastor ũyũ no ũyũ mũcirika ũyũ no ũyũ yani Roma na mũcene nĩguo maninanaga naguo kũhakana gĩko scandalizing the others mudslinging icio nĩcio ndeto iria njamanĩtie nacio mĩaka 15 ĩrĩa ndanĩingĩra ndege ngathiĩ na marĩkia ciao nĩ matambagĩrĩra mũgeni na nĩjũĩ nĩ maraigua nĩ mathikagĩria no ndĩ kuona thĩna tondũ to nginya ngorwo America gwitũ kĩrĩ kaimbaga kũu nũguo kũngĩmakia gũthiĩ I really don't need to be in America or anywhere else in the world kaimbaga no kũrĩa kũngĩmakia ngĩimwo visa. This is truth. Nĩ maninanaga mũno ngoro nĩ maninanagĩra mĩciĩ na ndeto nĩ mahakanaga gĩko nĩ maninanagĩra mĩcamanio nĩ maninanagĩra parties ikwang'ania mũndũ mũkaba hũthĩre credit yake they even do conference calls nĩgetha mathũkie kaũndũ ka mũndũ ndũgathi kũu kũhakĩrwo gĩko na nĩgetha mahake gĩko mũndũ wothe nĩgetha agũthũkĩrie no nginya kũhe image njũru no nginya kũhake mai ũnunge nĩgetha achieve gũgũthũkĩria rĩu ngĩkora atĩrĩrĩ ndahostwo nĩ mũndũ gwĩtwo Wanderi ndaikara kwa Wanderi na nĩwe ũkandora kũrĩa ndĩrahunjia gĩthomo kĩu ngathi kũhunjia ũrĩa ngagweta blame yothe Wanderi tondũ ũkĩigua ũrĩa kũhunjia ndangĩrĩ kwa Wanderi ndakĩrĩtwo ndeto ciakwa ciothe na nĩ Wanderi tũtihotanaga rĩu koguo matikũbiru Ngai ona matikũigua rebuke ya Ngai mekũbiru ũcio host yaku-rĩ nĩwe ũkwĩrĩte ndeto icio. They don't see God. Tondũ after kwĩhaka gĩko-rĩ no kĩo kũruga nakĩo handũ hawone Ngai ona rebuke ũyũ ndũkĩmĩoya ya Ngai ndũkũtua nĩ prophet ũkwaragia nĩ kwĩrwo ithe ndoka na Ngai ang'ania no cio kũmũkuĩte amũtaproketie nĩ njũĩ no ni matikĩũĩ ni matũ makwa tirori ya kanjũ ya gĩko. I don't have time for that. Ngue kuma gũkũ na ngari yaku nginya Congo without a word nini tunaongerera na wewe no nyume gũkũ America nyingĩre ndege ũkahagĩa kũhunjia ndiuma na material mutumia ngeregete kũhe story tũkĩreka nja na menya ngũtĩa kũrĩa ndũgathiĩ kuga redio-inĩ ngĩmũrakinyia ndeto icio hau na ndũkanjererie rĩngĩ ũgwĩcire ngũkĩte gwaku kũngatha material cia redio-inĩ ndingĩkorwo redio-inĩ mĩaka ĩyo yothe nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio I've been here no ngũtĩa kũrĩa Ngai ndũgathiĩ kuga redio-inĩ tondũ we nĩ kwĩra ũthiĩ uge ngĩmũrakinyia ndeto icio hau don't tell me any other kĩndĩ hĩtima na ũru ndikwenda nyamaza rũciũ nĩ material ũrahe ũngĩaheire ngiri Ngai igĩrĩ
akinekira kija na eta ni jo no guthi kuga kanitha-ini ye ndo athi kugweta te kindu nguheire ngimucokerie murigani na nabia ciaku tukuru kugua no huthu muno Wale go no guthi kuga mbere te ni uheirwo kindu okire Yona kamukoro rega ndo akona guayani ikarona cio mwana wa baba kone tari ujaragia ni de juku box te jaragia dai kio siri yembo ando ne fane na ne ukuna ro guthekera wa juku emutumia witawa boy wa he neja nukena muno rira nyonete ruo nire hinkwere kwanya mara Nĩthekaga tondũ ũkoraga mũndũ akũhetie horo akwĩra atĩ Ngai na mũtikanagĩthiĩ kũnjambia tutume mũciĩ tũke tabarĩra nene anyway andũ nĩ arĩa but when we come to the real issue niki kingituma we wakiro gicira ni gucambio niki kingikira wakiro gicira kwa hunjo gwe ni ngwiragwo niki kingituma ni njoi no muici tu kogianirwo mwizi ona githi kanitha manoe gutengera tondu tuaga he mundu wamenya wikire thuti wega muno na wikire kinya kanya mutaka wa hete juru gasimatu kana ni kuiya uyaga reke shoplifter uthiete gugithie mitha oigwa andu mauga na ni muico ya kindu kundu huya ona we gukiura tondu gakiri kureka he mundu wame tondu ngoro-ini yaku ni we wi muru atucu makona kuoya wa guthi kuro wathi gwika atia ukigwo kuhunjugire ni ngwiragwo mena ng'ania ni twathira you know yourself we nduri mundu mwega nduri mundu mwega uruga kana mai momu mandu we muthahu uyuru ni thahu wiciragia thahu wona andu wiciragia thahu riu gutuikaire haha kwa mundu rathenio acio maikaraga ta studio thenio wake ni thahu tatarikia hau ngwira reka ndeno igwika tondu riu ona thaa ciakwa rithiria ni mathaa ma kumeria ndawa ate nake hindi yo akinjira atiri haya tuma haha kanda ni arega ni uga atiriri kanyambiririo ro hau ni yaregera tondu uga atiriri hindi yo nie na nie ngikiuga atiri mwathani Jehova atiriri ndire ndegwatia thahu uguo ndire ndegwatia thahu nie ni undu kuma ndio munyinyi o nginya riu ndire ndaria nyama ya nyamu iyuragite ati nyamu ikomitite switani nyamu iyuragite iria ciitaga na mukanda nyamu iyuragite ndire ndaria kana kirembwe ona kana ngikinyia nyama iri mugiro kanwa gake uguo ni kuga atiriri ndire ndeka undu wa mundu muru ndire ndanyita mundu kia hinya ndire ndatunya mundu kindu giake ndire ndanyarira ciana cia ndigwa mutumia ciana cia ngori kana mutumia wa ndigwa ndire ndathamia itoka ria muhaka ndire ndahitithia mugeni njira ndire ndacemania na ng'ombe ya tho yakwa ikiura ngireka kumihundura ndire ndakora bunda ya neighbor gwita rũĩ ngiaga kuoya Ngai na wanjira ndirugaga na mai haya nake hindi yo akinjira atiri nake akinjira atia uguo noguo na tondu ucio ri ni ndagwitikiria rurua rwa ng'ombe ithenya ria mai mandu niguo kiruge irio ciaku na ruo igua mai ma ng'ombe ni ngo Ngai akiwithiro no ni amwira ni wetu no aya angi Ngai ni amurania amwe nginya Ngai tu ni arakaraga rimwe nyona tahana Ngai to kwiri Ngai arakaraga kahatira andu othe kiondo kimwe no nikio turego tumwirage kaingi father dika father kuruga araruga riu ngitwiri ongiona kirire ndabetia kuruga areruga 120 ndona mundu gwitwo Francis ora net chamani wa kanitha online arauga chafu has destroyed many people agona Esther wa dara cioro nake hau gona mundu gwitwo ria aroria kana mundu gwitwo Lucy aroria kana Ngai ngirisho ciari cia kuyu ndona andu haha mundu gwitwo mundu gwitwo Rose Nottingham arajira ni masema ukweli diaspora gutuirio ni mucheneneko ati you are talking the truth ya diaspora ni kuhakana gikotu gikoko ni ta mundu urari ho kukuchafua ni kama analipwa by the Elizabeth ni arajiria ni enda ndimucerere riu kou na Elizabeth arajira we ndwendete kumagara ni ni ajiririo arajira atiriri we woka guku ndukahane bishop ndenda guthi muno we tondu ni njui ni wendete ku explore ni kuno kadano gire ni kuruga na mai mandu ilichoka pikana kinyesi ya binadamu
Ezekieli ni anjira atiriri we ugoka tu wihariirie ni urenda kumenya bururi uria wigana ni kuchoka tu nilichoshwa na hiyo mambo muthia uyu ugwetwo Ezekieli ri atiriri Ezekieli ni eherio listine Ngai witu na ri ihoya riakwa mundu wothe thikirire tabarire ino ni juma ya gatatu tukerio horo wa kirumi kia nyondo Ngai aromuhonokia amen hari kuruga na maimanda amen na kiugo kiuga atiriri ona reke hinge bible ino nigetha tutige kugomarira maguthoma ringi atiriri oguo niguo bari ya Israeli megutura mariaga thahu mariaga irio ciao na thahu Ngai angiguthaheria irio urirugaga na maimando urirugaga na miceneneko ati utaiguite kiundu gitari na kuria kiri utathokirie mundu ndu utarumite inoro for nothing ukirurume inoro tu kundu kugunikiria andu na no okira ukire wiki ukiundu ukire ukore mundu muini muna unyite mutambaria muna unyi ni njugaga atiriri ni njugaga ta Ezekieli jamberera Ngai atiriri we baba niyo nakorwo niguo rakarite ni Isiraeli that's true the Israeli no ni hakwa ni wedinde kira kanwa kindu githahu na ndirisha cia ngari yakwa ni ndie ndahinga ni undu wa thire ndunyanite Ngai we ni uwi gutire mutumia ndigore warira ni undu wakwa kana mwana wa Goliathi mwathani ni uwi gwakwa gutire kwaingira gya kuiyo gwakwa mwathani ni uwi ndire ndakoni na ritwa riaku magitia thiriteni ni ndie ndetia makihura kakara kigongona-ini baba nini ndaregie riu agicoka wakinjira ona ni ndiagio mai mo ndukijehanirie kinya na andu aya maramaruga to no korwo ni urugaga na ni ndirugaga na muno ni unjitire gwaku nikio nitendete icera ndikanarie ciina na moraruga ndikanarie ciina thahu no boy eno ri etagwo Ezekieli akana matwarana Ngai wega tondu riri thika itwa wa muthenya ningi handu hena mahindi Ngai ndu ni murata wa nabii muno no ririkane ibuku ria Ayubu ria yugaga ati mundu mwaganu ndari hingo atagathira ta mai make mwene Biblia ni gwetangite mai kwanja mandu nduri hingo atagathira ta mai maku mwene ono ngiambarara gikeno gaku kihutie matu ni Ayubu 20 verse 7 atona gikeno gaku kihutia matu ritho riria rirakuonaga gutire hindi ritakoria agite ku kayathire ku niguo arabatite niguo arabatite kahuti athire ku batie korwo imwenyihia we muiguanĩritha ni ukera Ngai no aruma itura no aruma bururi no niiri ne ndanaiguanĩra tha ririkana mutumia mukuru ndakorire akiurĩrwo ngimuhe nguo yakwa ikamuthigari ndakorire kihingura ngari ngimuhe iburi yes ririkana tu kana gacerete gwakwa ngigurira gakwa uniform ndiathuranire na kau ririkana muiritu wa wira wakwa house girl ngigaya nguo ndagayanĩrie na ciake ririkana na ndaumire rugendo ndoka kugurira ciana ciakwa ona muiritu wa ira nyumba yo ndia muthitukanirie baba ni ndikuruga na mai mau yange mararuga namo nake nagakura basi by the way Ngai arera Ezekieli haiya akonjara Ngai atiri hae oguo neguo na ni konjara bura na neguo oguo nitakuga yeah na kweli I do remember we koguo aya ngimakigira mairi we oya ma ng'ombe to ya gicoro kia ng'ombe womithia ri tu ni tukutwega no mai ma ng'ombe no ubeke koragwa kiri it is actually biogas cienyo igire cia mai ma ng'ombe ri ukiri sawa ne biogas ona tare handu ngigathie tondu ni ukoragwo handu haria hakwihitha haria njororoko korwo na ng'ombe nyingi ri gicoro kiu ri ta ni kionererio gutwika gas ni hari rima mwaki uria umaga gicoro-ini ona gas etangikiruga that is good na ndio muthuri wetagwo wa marima aikara haria aplan uyu wa maguru wa maguru takire murata wakwa wa marima metuko maingi muno marima ari na biogas itari ndona haria uguo aplan tondu ona iria ungiigirira riko ri ndungihugura uguo uikaraga uguo neguo carago ni okamitambo-ini na aranjira ni tuthite wa gasi aranjira ni tuthite wega muno ngarana maundu ma tene ndagatindia kirwo tukinyie haha carago thank you very much Ngai akurathime onioka thaicĩ mitambo-ini ni o uria ndauga tu ni mwacemania mwarimu wetagwo teacher na ndirauga I love your stand ana magukue no huthu muno
keep up the spirit daddy thank you muno ate ngai arotuma tuonge nyondo cio thamaki thank you ndie ndirenda horo wa charago reke ngwerere ni haku we ni ukuona ruo we juman we mwirere ndenda kurenga gaka kahaho tondu riu nitwa marikiria tabarira ya hau rini twamarikiria nitwa marikiria na kirathimo kabisa na wauga mundu wothe ureka maundu maria mega mundu wothe muiguaniri tha ngai aro muiguira tha yes aria me mabururi manja ona kuria corona iri ona epicenter yayo ona kuria gukwite andu aingi ona kuria kwina guoya muno ona to corona tu ona mathina ma mihuko mathina ma maratathi ma guikara mabururi mau aria me guku gwitu matari wira mathina ma ihiko bara cia relationship mirimu ya mwiri ngai arogiria maruge na mai mandu aririkane ta Ezekiel mwira ndaririkana we muiguaniri tha gukenari ni ara muiguanagira tha ona matagiriire ngai arotuma mahane tario magiriire amaikie torekirie Musa tari qualified arute wira wa andu aria thomu na remena maritwa na ma god father na ma reference niguo etiguo na ma god mother ngai arotuma macaine ngai uri turite nani kuma kaimbaga kinya umuthi aroikaria ngoro cia andu aya matuthikirio tuko umuthi ni ndirona na ingi nginya inspector police kiu ni kirathimo kia benedictions kiu mwathani aromarathima othe riu na tene amen.